Akĩarĩria mũingĩ ũrĩa ũkuumĩrĩte kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Garissa gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa, komishona Mero Mwangi orĩtie arĩa maikaraga hakuhĩ na ruui rwa Tana mambĩrĩrie gũkũnja ibari na mathamire kũrĩa matangĩhovanĩrio nĩ maai kũngĩkinya atĩ ruui rũu no ruune na kũhovanĩria mĩciĩ yao. Wale ambao wako katika river areas ambazo ziko na floods, nimeambiwa kuna areas zingine ambazo tungeweza kuzitaja kidogo. Areas kama Bakuyu, area kama Ziwani, hawa areas tunaomba wananchi ambao wanaishi area karibu na mto waweze kuondoka. Matura marĩa mũingĩ wakuo ũrĩtio wĩvange na ihenya nĩ hamwe na Bakuyu, Ziwani na Bula. Etĩkia arĩa mahũthagĩra kĩharo gĩkĩ ta ihoero o mũthĩ wa kiumia matinahota gũtabania magongona ũmũthĩ thutha wa gũkora kwarahĩte makĩhũthĩra mathaa ma mahoya gũthamia indo cia kanitha. Thirikari nene nĩ ĩnyitanĩire na obithaa a honge cia ũheani wa ũteithio kũrĩ mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ndũkwagagio nĩ mwaraho na kwaga gwa gũikara hĩndĩ ya mbura. Nao matereva na atwarithia a nduthi arĩa makoraga mwaraho na gwĩciria no makĩranie maai na ngari ciao nĩ marutĩirwo mũkana. Wale ambao wako na magari na wakifika kwa mto wakati mwingine imefurika, don't dare those floods. Kama umekuta mahali imefurika, tafadhali ukiwa na magari usijaribu kuingia kwa maji. Kama ni lazima uvuke, wacha uunganishwe na wale ambao watu wanaweza kuokoa maisha. Watu ya Red Cross wanaweza kuvukisha watu wote. Ũingĩ wa maai rũĩ-inĩ rwa Tana ũkoretwo ũkĩongerereka ihinda-inĩ rĩa mĩthenya ĩtatũ mĩthiru makĩhahũra kuna na kwaraha mĩciĩ-inĩ oro hamwe na mĩgũnda-inĩ ya andũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Marsabit, matura mamwe nĩ magũmĩirwo nĩ mwaraho kũrĩa ona ngari ya thirikari ĩkwamĩte ĩkĩgeria gũkinyĩria aikari acio ũteithio wa irio. Kũgerera ministry ya thirikari cia matura na ũthathaũri wa mahinya, thirikari nĩ ĩrutĩte ndege igĩrĩ cia gũtwarĩra aikari 4,000 irio arĩa mathamĩtio kuma mĩciĩ yao nĩ mwaraho. People have been starving since they cannot access any trading sectors where they can be able to buy foodstuffs. We have enough food that we will be distributing to the affected families. We will also be looking at other partners that can give non-food items in terms of support for the affected families that have been displaced. Varavara imwe cia Marsabit tiragereka ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩhang'o ya ũkui na ũkinyanĩria. All our chiefs are alert and they are ready to report any incident that happens. Lakini hiyo sio kusema ugoje mpaka mafuriko yakuje ndio ati ukuje uondolewe. Wewe mwenyewe fikiria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.